Nero shini rugirwega turathi na mbere na gucokia ngatho kuri Ngai na kuri we mwiroreri wa Kameme TV ni undu wa guthi na mbere na kunyitanira na ithuĩ gakihoka thiini wa cararuku ni wagikorwo ukirora maundu meigi kana maundu maigi megi uteti na ni wagikorwo ugicokeria ciuria ciaku ciothe tugacokia ngatho riu ni ikereka riria tukoragwo twetereire muno na wendo muingi ria Kurung'a igiri kuria tuheaga mwihoko na nigetha tukarora jamba na ngatha cia ruriri magakorwo magituhe mwihoko ni amuona ngwiraga mambirie haraihu muno na kiria ngwiraga ni ati ndukana kwe ngoro na ndukaneire na ndukanemene ni amu mwi mundu wa bata kiria Ngai ahandire thiini waku gutiri mundu ungi ungikiona na kuringanaga na kio giaku na kwaga kwĩira na kwaga kwĩmena na kwaga kuigua ati ta muturire waku kinyite muthia ni amu onao makinyite hau na muthenya wa umuthi twina Dr. Ambassador Stanley Kamau kana etagwo muno muno andu uria mamwe mwitagwo Kamau wa Ndutu kana Kamau wa Jigas na githungu na nigetha nake agikorwo agituhe rugano rwake kuria aumire ambiriirie kuraihu muno ona kundu utangimenya ati ona kwiragwo atiriri ungikondu na wendo Ngai ni aguteithagia onawe to nginya ati uge ati nduthomete kana wiki no uteithie mundu na guteithia kuu kwa mundu gugakorwo gwikira thimo giaku no mbere ndaya reke twambe tumenyane na mugeni witu wa umuthi na nigetha atwire aumite kuna kuria aumire kuhana atia uhoro waku mugeni witu ni kwega muno Mr. Stanley Kamau Dr. Ambassador asante sana nigatha ni undu wa gwikinyia ndakena ni kujita na Ngai akurathime asante riu ri ndirenda urore kamera iria wambe ugeithie mwiroreri umwire umite ku maritwo maku na nigetha tukorwo tukiambiriria kamera na mbemwe ni ndamugeithie nyothe eroreria Kameme TV ni ritwa riakwa ni Dr. Stanley Kamau wa Maina kana Kamau wa Ndutu uria andu manjoe muno na ndakena ni gukorwo guku thiini wa studio cia Kameme TV ni ngatho muno ni undu wa guka na gutika maundu manene woka nigetha uhe mwihoko mwiroreri wa Kameme TV andu makoragwo tafarira ya Kurung'a igiri tukoragwo tugicokia muoyo muno kwi mbeu njithi ona kwi mundu wothe ukoragwo wiiritie akona tatangihota hihi rimwe mundu aroraga neighbor yake wina gakari kanyumba kega ugeciria ambiriirie hau kuri amwe makomire nginya nja na mitaro ta Kionjuri ni atwirire muheshimiwa aumire kundu kunene muno na andu angi nginya munene wa bengi ya muiganania ya Equity no hihi no twende kumenya atiriri Dr. Ambassador Stanley Kamau aumire ku aciarirwo ku mwana wa kaigana itana ba ukwira mashino njugi undu umwe ati gutimataga kura mundu aciarirwo kana aciaritwo atia kana aciarirwo kwanyu gwikarite atia kiria mundu aguo no korwo kiria mundu aguo no korwo akirora ni hara waciarirwo ri ukwenda guturaho kana ukwenda kweheraho nyida ciairwo kuria mwena wa Kurung'a village Kurung'a ni uramigo kuria mathioya kuria thiini wa Gituge location Murang'a county gici na ndi mwana wa keri na tukoragwo turi ciana mugwanja thiini wa keri ni ndwitwo baba wa mami baba wa mami ugethi gwitu jitagwo thitaneri ni Stanley ni Stanley na maitu etagwo Sara Wajiko kugu njitagwo thitaneri wa thera thitaneri wa thera kana kama wa thera na my dad etagwo Steven Maina wa Gathito niguo riu ndaciarirwo miaka 48 mithiru na ngithomera Kurung'a primary gicoka ngithie kundu gwitagwo Igo secondary kuma Kurung'a primary guthie Igo ni ta kilomita kindu 30 na ndathia maguru Igo secondary gicoka ngiona mundu wa wiki mwega akiheaga hau komaga hakuhi na Igo secondary kuda koma gwake hakuhi na thukuru gicoka ngiuma hau ngithie Jobe high school na ndakirikia ngioka Nairobi ndirenda twambiririe haha thukuru uyu wa primary ni maundu mariku uririkanaga hindi iria mwakuraga mugithie thukuru hindi iyo ni riria mundu aragwa hutie gutu nigetha oneke kana ni ukinyitie kirathi kiu ni maundu mariku uririkanaga mundu maririkanaga muno ni ati ni ndahutirie gutu ndathire thukuru ndi munini muno to ndajirie primary school mwaka wa 75 bisa teiria riakorwo cia secondary ndajirie ndajirie de 1975 urathire standard 1 na ndari munini muno thiini wa thukuru na ndirauga tondu ndawe maugaga uguo ndari mwana mugi muno no de standard 2 3 ndari tu ni ndutu muno nginya standard 4 ni waretwo ni ndutu muno na koguo ihe iria ingi ni ciahuraga muno
cikinginyangaga maguru na niguririkana nigetha matige kuhura he murata wakwa etagwo Pastor Samuel riu akoragwo ni pastor guku thiini wa Nairobi na family yao yari ya kurino kuo ndathire ngituika mukurino nigetha ciana iria gitige kuhuraga tondu tutigagira mukurino muno tugaga mena roho wa gutuma andu magie na maundu kiria mangituma metigira andu aria angi kuo ndatwikire mukurino day study 5 na ngikioha gitambaya Ndirona icio ni cia kuhuraga Harodi ni cia huraga muno na kunginyaga na kunjikira ndogu nginya hindi ingi riu nginya ngaringika the primary school na riu twathio kone twathia kunyororoka nyindigita kunyororoka na ndetigire time muno tondu ndaikarago na riu ni ndarumagwo muno ni ciana iria ingi reke twambe turore gabica karia ni urakaririkana ni ndarikana muno ndari na mwaka omwe na ndio tuura kwa tondu ndari okimundu kiega ona koguo ndekeragwo ndongu muno na haria hangi haria riu niwe uri ku mwena uria riu handi akiri ndari primary niwe uri ku ni mwisho uyu wa right mwisho wa right my brother uria mukuru na my sister guga niwe wekiritwo gathikati haria nyinyi ona ni ndinyitete moko to nigo ndi mundu muhoreri kwinyita uguo ni ndwa gukorwo ni ndwa kuhorera ndwa maundu maingi haha ndakona riu haha ndi mamen haria ni Jobe High School ndutu nduri haha riu nda mbite kira kiratu riu haha ndari Jobe High School niwe haha ndari form 3 niwe we haria gatakati ni ndira school ndari fit niwe squatete niwe winamirire haria ngima na aratangia kwa ndungiahutikire wina platform hau naho ndari India ku kwa Valentine's Day wari India gwika atia guthoma guthoma gitaga t-shirt kandikitwo be my Valentine na ni urarora mundu uria wi mwico uria nikio twari Valentine nikio ndirakimurora mundu araga indo ciake mundu aroraga kuri othe ni kutheri rauma naho ni ndajia campaign ya ndutu nona kana karitwo ni ndutu twathiite gucana nako ku gatundu no rukana kau ni kahonire yari the year 2008 about 10 years ago riu ni tugukorwo tukiona mbica icio twatigirira haha wario ni ndutu na ni wahuragwo muno ni ciana iria ingi igwikiraga nginya ndogu no karingika na no ndagithomire na riu wa Julia ndathi mucii nyira kwa muno ndacoka mucii hwaini wari wa gutwira ng'ombe na gutwira ng'ombe na okone Dithemba twahinga gutwa kahwa na ndari magia muno kahwa-ini ndathia gutwira andu renje kahwa na ngarihwo ndarinje kurimia tene ni hindino kama unowe wina ndutu kwanyikana kwina andu angi tutwena ndutu andu gwitu mucii twena ndutu no nyini ndaritwo pio turwona ndetigirite mai tondu warika ndetigirite nginya mai ndenaga ta makundia ndetigirite mai koguo na ndutu ciakwa ciokaga muno nyu ona gikonda akoragwo nake na nyumba citu cia gicagite cia thiminde ciari cia tiri andu matiethamba in fact kuri brother yakwa nake wathia ogethamba haha ahu orio kauga ti hani ho akinyaga thi nyona rimwe ngithie thukuru ri twethambaga utuku kiroko ukehaka thabuni no rimwe ri ria ndina giko muno ri na aciari akwa matiamenyaga ri ndathia kiugo kia ng'ombe ngihaka cumbi maguru ngekira ng'ombe kuguru ng'ombe geka atia ng'ombe njiraga andu ndanjiriirie pedicure tene ndekaga pedicure ni ng'ombe kanjona cumbi kanjona ngigeka uguo ngihaka kona nyina njire maundu ma pedicure tene ndi munini muno ndekagira ng'ombe kuguru uguo ngekira cumbi kundu guothe ng'ombe gacona iria ngi nayo kuruku ngigacona ngathera ugacoka mathia geciria mageciria ndi mundu mutheru na gathi thukuru riu no ni ng'ombe ekiate ni ng'ombe gwikire pedicure ugacoka ngahura mata ma ng'ombe gathi thukuru riu ri ugithi ugituika mukurino no ndacokire ngiremwo no muthi no ngoragwo ndiki ngoro ne ngoro-ini no ngoragwo nao wataru twina function Sunday no na kurino kuria kuria Nyayo Stadium akurino wothe a Kenya ni maroka ni meguka ona njoka korwo na Friday guku na ningakorwo kuo tondu ni
Negoragwo mwe wa tabania atabania ndego nĩ manyitirĩire hingo ciothe tukoragwo nao hamwe tondu nĩo matumire ngahota ku move mwaya ndari na hihi ugicoka ukirikia primary uri ona ndutu hindi yo ndarikia primary ri ndai na ndutu no ndacokire ru ngithie iego secondary hau niho thina wokire munene muno to no nginya ngiagurwo kiratu kieru no kiratu kiu nikia hinyaga muno tondu maguru makwa maikarete uguo na ndakwira ru ndi primary ndetitwo ritwa wetagwo atia kwanja ciana ciaugaga ciajitaga half past no rwakuru uguo he mundu gwetagwo cege etagwo no ndetagwo quarter past na kesho etagwo quarter tu na quarter past reke gutire itatheka ne gutumaginya turirikana maundu macio gutire itagitheka go tondu wa riri atwetagwo half past ni undu wa quarter past quarter past ni kesho etagwo quarter tu na nage majitaga hemba ndu wa ukihemba ni undu wa kuhemba ni undu wa kurio ni ndutu niguo no macio maundu ma tene riu ndakirikia githie riu no nginya ngiathire gurwo kiratu kinene igithie gukuru gicokaga wega na njikihona ndutu na riu ndutu ciahona wi secondary riu waheo kiratu riu kuria gwithamba ndui no nginya to ni murakirora ni murora ni yari kwa gukoma ndari mundu mutheru kwari kwa gukomwo kwari yari igo secondary yari day school kwendera baga riu ndakire mundu mutheru ni kuo waheo kwa gukoma ni mama wanyu ni mundu ari murata wa my dad no mahiri wa gukoma tondu nake sani yake akoragwo ku na hihi no tukorwo tu hindi no urathie urahoerwo nginya gwa gukoma na nginya ti kwanyu no tukorwo tukiriria mbeu njithi aya makoragwo mati kwaga bithi anga kwaga kini mathina ni mathina mari kwahetukagira hindi yo urathie secondary no hindi yo githi secondary ni ati ni bia ciagire cia guthie thukuru public kuone kyo ndetheirwo ki day school nikyo ndetheirwo to gutiare bia cia guthie high school koguo no njuge ati mundu haria athie na ithuĩ hĩndĩ ĩyo rĩu no nginya ũkorwo wĩna discipline tondũ ti mũndũ njĩkũhe wa gũkoma angĩkorwo wĩna discipline koguo ndarĩ na discipline njega nene mũno tondũ na kũu ndathiĩ kũu ndahetwo ga gũkoma rĩrĩa ndauma thukuru secondary ndathiĩ mũciĩ hwainĩ no nginya nduĩre ng'ombe yao no korwo kwĩna wĩra wa kũruta okorwo kwĩna kahũa karatuo no nginya nduĩre kahũa kao na rĩmwe twĩna ũcio mwana wa ũcio twaikaraga nake nĩ twathiaga kwa neighbors tũgathiĩ kũrĩmia gũtua kahũa nĩga tukona pocket money koguo pocket money itu yomaga December twathie tugatua kahwa ugatwira ng'ombe cia mundu uria ungi ukona bia cia kuriho ukirikia thukuru wa secondary ngirikia thukuru secondary githie Njombe ukurikirio kou ndathire kurikiria Njombe high school riu ndarikia ngicoka my cousin wari guku Nairobi makinyitana makijethera mbeca ngithie guthoma India hindi yo uguka ni nduokire Nairobi ndokire Nairobi gikara kwao gicoka ngithie India wathire India gwika atia guthomera ki ndathomeire mathabu BCom riu ndi mundu wa mathabu ni kwenda wendete mathabu hihi hindi yo warikagia thukuru ri ni maundu mariku ni iroto iriku wari nacio ngoro-ini yaku ti iroto tondu wari ri ni gwitu gicagi mundu andonete munene muno ni cibu kana mwarimu na ndagitari niguo na my uncles engi ni matwarithagia maturera kunyirirageria ndarikia thukuru ingenda gukorwo ndereba wa giturera kwendaga horo wa utereba muno na undu rigi ngendire gutwika ni muborithi kunyindionete maundu manene na ndionete mundu ni mundu expose au maundu maria arathi akionaga maundu tonete ndungicithio horo wamo koguo nyindi arotaga horo wa accountant kana ki no iyo yari karia haria muthiaga ukoneka ni wikite wega mathabu ni uhitukite wega no wiki atia no uthie wike horo wa mathabu nikio rathire ka mathabu koguo utie na karia choice tondu hindo ona tutioka tukaririo uria ndo maragirio thuku ici ukerwo no wike o no wike o no wike o wathi yako cire yoneka nikio rathire wika kothi ya mathabu na riu hindi yo kothi ya mathabu tondu riu ni turakiona ni kuma mucii guthii no itanathie ri itanathie India ndoka Nairobi ngiamba ngiandikwo handu hetagwo Uhuru Market ngiandikwo kundu ndarugaga mandathi na cai ni ndi ndugaga cabaci njega nginya umuthi na kuruga cabaci no kurugire cabaci urie no ti mundu onaga iria cikorwo cina layers Uhuru Market kwina ke my uncle distance uncle wakoragwo na restaurant Uhuru Market kuo ndathire ngiandikwo na tondu gutia nyumba cia gukoma ri hwaine gwakinya andu othe mahinga twanyitithanagia metha twakoma iguru wa ki twakoma iguru wa metha kiroko
ha kwa ina cioro na bafu ku Uhuru Market cikoragwo nginya riu ugathi ugethamba ugekira kabuti ugakweka atia no hindi urionaga ta kwina thina nyi ndionaga hari ucio tari thina ndaka ndionaga ndi Nairobi na ndi wira unyi ndionaga ndio kiria riu koguo hindi yo yothe ndwari handu ha gukoma mwacenjagirie nguo ku kucenjia nguo iriko gutiari wari oro wa nguo iriko no kabuti etiwekera kabuti iguru wa nguo kamundu nyoro wa pajama na nguo cia toro nyi ndacimenyiriro riu nyi ndo mundu nguo iria atira nacio cia komaga nacio ni oy cenjia atia ndukire na nginya cia gucenjia na mundu na ndwethamba urethamba Sunday Saturday hwaini ni ndu wa guthikani Sunday utakiri undu ungi na kiratu na thogiri wekira thogiri nginya koma ukamikunja igathi uguo yukite uguo nigetha igakunjika ni giko ta karatathi yo eni utakiri undu ungi urethamba ugiriko niguo ukiruga cabaci ngiruga cabaci na ngendia cai muno no muthenya umwe ndakuire ngirathi cia cai my friend majira guoko ku ni kunene gukira gukungi ndakuwa ngirathi u na cai u ndathia ngioyaga mundu akeka ate no hindi mwe heke ndiugura kiumire kigutha ngirathi ciakwa ciothe cikigwa ngifutwo wira njuka ha Machakos bus stop ri he mwanaka wa gwitu wetagwo Irungu agucagia migogoteni ho akijira ura mwega muno guku no akuhihia bebe na migogoteni ngiuka mugogoteni wake ria twathire kugucia muthenya wa mbere twinake ri tukigutha ngari ya mundu nie ngiura ndora riu ngithie kuria wetagwo Kenyatta Market ngianjia riu my auntie ni akona store ku Kenyatta Market riu ngianjia kwendia marigo riu ha marigo kuma gicagi ngendia mathira ngoka ha marigiti ngagura marigo ngekera matatu riu ono muthi ungithi Kenyatta Market umuthi uyu store cia mbere urie Kamau wa marigo ni ukuoni ukwirwo ni okaga guku no twa marigo ndendagia marigo ciringi mwe na twandu meciragia wira ucio marigo rimwe undu wa ndaiguaga thenia muno ni ati ndagura marigo meru ndagura marigiti ngekera matatu-ini cia ngumo mayekirwo kuria iguru karia muthenya umwe ndagurire marigo ngonia ngima magikirwo karia makanga ma kuu ngumo twakinya ngumo matiamenyaga ni marigo meru ndauma ri mukiro oya marigo makiguithio wikinya thaa inya mothe mari black udaheaga cukura hau gaicihe marigo macio mangi na monje riu ngithi hathara nene muno na riu nikio ndacokire kuma hau njikio ngigetherwo mbeca ngigithie India guthoma riu ri haha no ukiendia marigo riu ni wigiire kanyumba gaku ga guikana kana uraikara ku ndegaka ha west ni wekomboreire kanyumba ndegekomboreire kanyumba kanini na nona nikahingagwo ni undu wa rent rwari haga rent wa mbeca cigana 350 cigi magana 350 ni amacokire gugwiciria ati riu ni uguthii my cousin ni amacokire makijoya ngikara kwao meri 3 makijoya makidwara India riu ngigithie nio makuriheire guthii nio mareheire na my dad agika harambe na ndo agito gicagi maika harambe tore muno ndi mwanake mugi maikidwara India riu ngigithoma riu ndauma India ngicoka wa ndacoka nyindi ndandikwo ni mundu ndacoka India waikara miaka ena ndacokia 1995 wana ndacoka ngithie Kenyatta Market no kuria ndendagia marigo kugeithia andu njikora mutumia umwe hau Kenyatta Market ndendagiria marigo na twagite urata nake ne hingurite wabici ya kwendagia properties riu akinjira njikarage hau nake ngamuteithagia riria andu menda guthie kuona properties ngeka atia ngamatwara akahe fare na akahe ranji riu nyindagiria Kenyatta Market ngahuruka hau hake ndekaraga handu nja agoka mundu oka akanduma ngathie ngatwara nduma kone properties ngithie uguo muthenya umwe ngitwara andu kuona properties mundu umwe akinjuria kana anginengera nyumba yake ngomborithie ri kana no nginya ndware na ku kana no ndimukomborithirie ngimara ndimukomborithirie akijira wona mundu wewe mundu kiumbe akijira wona mundu wona nyumba eno ri wone mundu ngienda eno engiri toe haha ri no ujire riu ngigithie ngikomborithia nyumba yake hau niho ndonire mbia ciakwa cia mbere 18,000 tona 18,000 ri ngithie kwa auction ngigura metha ya dining
mutumia uria ngimuria kana no njige metha hau rututa wira tari partnership akandumaga no na ndona mundu ri ngaruta wira wakwa ari mutumia tako Mrs Mwangi mutumia mwega muno na ni akurathimwo muno akinjira no okay rutukuta wira kahoro uguo rugathi gatwara andu moka no akinjira ru kuhuthira thimu yake na ni to ndatuika ki partner runyirathia Kenyatta market hari anja ha muhu hari na buthi ndathi ndekira property gatheti-ini ri gathie buthi-ini getera buthi andu mahure ki ne iria cia tene that's 1996 nigura higuria kambuni yakwa itagwo Agra Properties nyitiriro hau turathie na mbere na kwaraniria na Dr. Stanley Kamau na ni arathie na mbere na gutuhe mwihoko tukoragwo tukihe mwihoko na nie ngwiraga o muthenya andu maumite hanene muno aumire gwitwo quarter past agithie akiruga cabaci na kuri mundu utarenda nginya kuruga cabaci tondu ni athomire kana hihi kuri mundu ureciria ndathomete cabaci ni ikiendaga nginya mundu agithome cabaci ona ni ikororaga ki ni tukoragwo tugikuhe mwihoko ati ndukaneire andu maumite kunene muno na tukoragwo tugikuhe muhano na andu aingi muno aria uroraga iguru ukona ati riu acio ni mathiete muno matiaciarirwo hau ni kwaga magire gukorwo magite mwihoko ungikorwo ni urenda gukorwo kiaraniria na ungikorwo ni urenda kwariria Stanley ukorwo kihura thimu na kuhitukira namba icio cie maguru-ini ma TV yaku na no ukorwo gitwandikira SMS na nigetha tuthie na mbere na kunyitanira twakinya haha waiga metha ruriga metha ri rurathia advertise gathie buthi-ini andu makahura thimu riu andu makihura thimu uguo ngikomborithia tunyumba tuiganona ngithie ro ku kwe mundu wa kona wabici ku nyumba iyo no ni akona kariko no ndahuthagira kariko ngimuria riu ri tori na mbia cia wikira thimu ri no njikire thimu kariko-ini gaka gaku na njige kametha gaka gakwa na gite akija hatie thina riu njikira thimu na thimu iria ya guthiururuka na njiga kametha gakwa riu no kametha njiganirire metha gitigana ngigura giti undahuthagira sink ya riko tari ome ngikira block board wega riu na thimu yakwa ngikira hau riu thimu cikenje guka riu after some time ne ndamirita ndatu uguo biashara kenjera gwika atia ikenja kuingira tondu na ni nderutire muno na ndiahenirie mundu horo wa properties ndautire wira wakwa urja guno ukorwo ngiruta handu hothe ndanaruta wira ona ukorwo nucio wa kuruga ndarutaga ndirutire ta mundu utakaruta wira hindi ingi handu hangi niguo ngithii uguo ngiona riu wira no ingihire riu ngetha muiretu ngimura ikarage haha we oyage thimu na ningathiaga nja gutwara andu ngithii uguo ngiona tupesa tunini ngiona ndiranoga muno ni guthii maguru ngiona murata wakwa mutumia ucio wetagwo Mrs Mwangi aina ka Honda Civic kare KJX hidio tupesa ni tuingirire tunini ti nyingi uguo ni tunini riu ngicoka ngigithie akarika u akinyenderia 40,000 ngimuriha 25 ici ngindihage hidio 25 ni gucokererio coka ni gucokereria riu ngigura ngimuriha 25 ici 20 ri ngiriha pole malipo ya pole riu njiganaga kari ga guthia gutwara andu biashara igithie theremete mundu uria nake wahete wabici yake kona Kenya athamira kundu kungi akijira kana no njoe rumu ingi imwe ngioya rumu ingi imwe riu secretary wakwa aikaraga kariko na nie eka rumu wengi imwe une wendaga na secretary riu ngithie uguo gwikinya the year 2000 jikoro riu the year 2000 jikoro ni njoete rumu ithatu na ndakoretwo riu ndoya floor iyo yothe na ngagura ngari ingi ya wira na kambuni ikanyita thinga na riu hindi na ngaruta tukandi na ngaita managing director ndakoretwo na secretary na agents aguthia gutwara andu kuona migunda na riu office haha ona ndureciria githomo kiria wagirite ndireciria ona riu maundu makwa marathi na mbere ukahora na tiguo ndathomeire na ngandika andu agents agutwara andu guthi kuona migunda secretary ndinake ndina thimu na ukoja riu na hindi nginya ngikira nginya director ini gwakwa wabici nduna njigura giti kia managing director na ngikara wabici riu niyo nduri wandikwo the year 2000 ni ndio pay slip hana ate ni ndari ko ni mundu ona CV ndikoragwo ndicionaga riu cigitumwo wabici waku ni ngai uguo niguo ngai ekaga tuthie na mbere riu nyumba riu wambiriria kuruta migunda mitheri riu wira kwa no ukomborithia manyumba kwendia broti maundu macio mothe riu mwaka wa the year 2000 ri niguo riu kambuni ya nyitire thinga ngicoka riu ngiona ni wega riu njoke mucii
ngere andu ni thengio itondu ndona riu ndagia na tubeca ni ndanjia kuinuka gicagi na ngari ngikinya na coke na ni magucangeirio na macangeire to tenda thia na ngari ndakinyaga ku utuku gacoka na ku utuku tondu ngari ndingia ikinyire niguo riu gicoka githi kanitha-ini na njiuga ni ngwenda kwanjia guteithagia ciana cia ndigwa ciana iria na school fees guthondeka thukuru kwa ndathomeire primary na guteithia atumia aria akuru na andu aria matehotete kuo ndanjiriirie wira wa guteithia muingi the year 2000 na ngiuga gwitu gicagi kuma the year 2000 ona umuthi uyu githi nyuma gukwira andu acio othe ndagweta ni ndi maheaga irio na ndi maheaga nginya umuthi uyu na riu niguo ndathire uguo ngimaheaga irio nginya 2006 riria ndathire ngioka ngiona ati ana ndo ndirateithia ara tothomaga nao primary school maritwo ni ndutu baru mari na ndutu na hu niho campaign ya ndutu yanjiriirie ngiona ndo ndirateithia mena mathina maingi mathina ma ndutu na ndori horo ucio wa ndutu ngerwo kuma ndaumire thukuru nginya riu gutire ndutu itithondekagwo thibitari na ndutu cionekaga tari o undu nomo koguo ti undu munene wa ndutu koguo niguo ndanjiriirie campaign ya ndutu ni guikara thi waikarire thi ugiciria na wambiriirie ha nigetha wambiriirie uhoro wa guteithĩrĩria ndathie gicagi ndona andu athomaga nao reke tuoe thimu imwe nigetha tuthie na mbere twambiriirie uhoro wa ndutu hello turaria nao kuma mwena uriku Jackson iko hana atia mwena wa Karau Otire na orugo kono matu ko hana ta ko tare na pura ta kwena kureta kuroguo no ne ndakania ni mundu ucio muno ni ngatho muno urenda kumwira atia ni ndo ndimwirire ni ahe mwihoko munene tondu na ni ndo ire nderirĩirie gũtuĩka hũricera ngũtigĩte hũricera kwa Nairobi kahũricera kanini ndanjirie na ngiri twendi na karĩa kangĩ njũrũragia ũguo na mataũni koguo ndagĩa na mwĩhoko munene wow nĩtwakeithia mũno nĩngwenda kũmwetha nĩguo akĩnengere kamũgũnda kamwe nĩ ũkũmwetha arĩkie kwarĩrie na arĩkie kũhe andũ angĩ mwĩhoko nĩ ngatho mũno nĩ egũtiga nĩ ngatho mũno reke tuoe thimũ ĩngĩ hello ũyũ Ndakethire kijana msafi kuma kia mutu. Kijana msafi ona nini ndaketheka. Ndio wakuwa huko wa iguru wakuwa na kirinyaga. Lewe. Muduzi uzuri ndakena mwana kuwe story yake. No kanji kazo kama uandu tukaleta kwa uandu tu. Ndakena ne kumwona todo ni okite kwa kuitu kanisa na kibia na jato ninje muno kiandu tu. Ona korore ukirindaga yari na ndutene no ni desha almite okurani nimeza korito kinakira kumura tare korito maribo unga yato kineke bitwakena ni undu wa bwaria niguo nona ndara tuba mwibo kwa gutonya tiriri ndubatigo kwengoro umuyuthi na mundu ndakoneta kemusiganirie niguo ni undu mundu ucu kama ukurina na webe gwatongete na nure gwatidana ndikwa ni mundu ndokubona useko ndongayeta ngirite mundu neguo ila muthuri ucio twakena muno na kameme ethina mbere na gutura na ngai amirathime na ngai arathime muthuri ucio athina mbere na kunyitĩrĩra andu asante sana thank you muno nĩ ngatho mũno reke tuoe thimũ ĩngĩ ya mũico nĩgetha tũthiĩ na mbere hello tũraria nao na kuma mwena ũrĩkũ tũraria na Ndegwa kuma Gatarakwa Ndegwa Gatarakwa mwantũkĩrie kĩ Nĩtirĩ na thĩna no mbura no ĩkura ũrenda kwĩra Kamau atĩa Ndingĩra Kamau tuakinyĩre hau tondũ Kamau nĩ mũthuri wa na mũndũ wĩigenera nĩguo na gĩra andũ andũ hana Kamau kũrĩ bũrũri wa nĩguo nokete mũgete gũkũra Gatarakwa aria nake mwĩra nĩ ũhoro wa gũcera Gatarakwa nĩtũgũcera no nginya njere nĩ ngatho mũno no geithie andũ a Gatarakwa mere Kameme nĩ mamendete mũno amen reke nĩ njoithi mũno tuoe nginya rũciũ reke tũthiĩ nginya ha kwambĩrĩria rĩu wĩra wa ndutu rĩu ndathi ndona andũ athomaga nao primary mena ndutu na ngĩthiĩ mĩciĩ yao ngĩona ciana ciao ciĩna ndutu ngĩririkana
uria ndutu ciendete ni ndatumagwo gutwara ng'ombe citu munanda nigetha ndatwara ng'ombe itu munanda haria tucaũ twarikaga ngarikia maguru makwa ho na ngarikia moko tondu nigetha ndawa iyo ni yateithagia muno na kurina ndutu riu ngicoka ngiuria matagitari uhoro wa ndutu kana kwina ndawa ni guturaga ndawa kana ki ngiroho ucio nduikaine na andu ni yari ni ndutu aingi muno kuo ngiciria undu ria ingika ni kuona uhoro aya maretwo ni ndutu ingi mateithia atia kuru ngenjia guteithia family icio ndonete mugwanja gwitu gicagi na kumahe ndawa na ki ngicoka ngiona kwina andu aingi muno marathi makaumira makauga mena thina wa ndutu ni makwenda ndawa icio ngiona thina ucio ni munene muno riu niguo ndanjiririe niho campaign ya ndutu yambiriirie na riu Kamau haha ndutu ri ndiari hindi nduwe nginya kwa kwina ndawa ni wakigwa mwathia muno ni uthuthuria wekire kana niki ndathire njika uthuthuria ngithi ngetha ndagitari ukoragwo no kwa kan ngimuria ndutu cikwenda mogota wa muthemba uriku akindariria njoe ndawa eno na eno ndukanie uguo niguo ndekire ndathi ndatwara ndawa iyo ndutu cikenjia kwĩita andu makenjia guka aingi muno na ngiona andu mathi makiyandikithia ngina andu meyandikithia makiyandikithia makinya ta 1,500 ngina uyu ni wira munene muno niguo ndathire ngiona riu uhoro tungiraga kwaria no gakwina andu angi mena ndutu maturaine mangi maingi mothe thiini wa Kenya na matiraria kana kwina mathina mangi maingi muno mara affect andu na matireka atia na matirathi makiaragia niguo ndathire ngiyuria uhoro ingienda kwaria ingika atia riu niguo hau niho Cecilia Mwangi okeire ngimwetha agiuka na akinjia na kwenda gutuika ambassador wakwa rihoro riku muthenya uria athire TV ni ari uhoro wa ndutu andu makenjia kuhura thimu kuma kundu kuingi muno thiini wa bururi machuga mena thina uriku na hau niho campaign ya ndutu yambiriirie mweri wa gatatu 2007 eyo ni miaka rutuna miaka 10 turani miaka 10 machi ino kuma twajirie campaign ya ndutu na riu ni watikire mawira maya mangi mothe kana no wendagia manyumba na wika riu full time aca ni ona ira ndutu full time urarutu no akwirutira ni kambuni yakwa iri roho nogo ni wira ndutaga nginya umuthi uyu ya kwendia ya properties na gwika na biashara ingi nyingi ciathire cigiciara igituika nyingi riu na njigura shares kama kambuni ni ingi nyingi koguo riu wira wa ndutu ni faida ria ndonaga migunda-ini faida ndona kambuni ino ngoya ngekira account-ini ya Ahadi igateithia andu aria mena mathina na hihi gutiri wira utari ihingisha kana uritu wagu uritu wa wira wa ndutu ni uriku wa mbere ni ati twajiria campaign ya ndutu no nginya umenye andu matiyo horo ucio na twajiria wira wa ndutu 2007 kuguo ni kwajiria maundu maingi muno tondu githurano yekagwo Dithemba iyo kuguo okorwo ni ateti ni mokire makiuga magikanaga makiugaga gutire ndutu angi makiugaga ni gicambio angi makiugaga ni mbeca ndiretha maundu maingi muno kuguo ndu wa mbere kihingica kia mbere kia twari nakio ni kwanjia kuregwo ni andu aria magiteithia andu acio atongoria kumba guturega makinegenaga muno machuga ni tucambire o hingo ciothe horo wa ndutu oka TV-ini ukaiguaga thimu ni cirahurwo ni uratumirwo messages ndukanoneke na guku uhoro cio ari munene muno no na ni hau niho ndamenyire Ngai hinya nderire Ngai okorwo andu aya ni aku na okorwo we Ngai andu aya no nginya ndutu cithire no okorwo we Ngai no nginya tunine ukea riu nie we niwe mwene haro eno riu ni ndi soja yaku ni wenda ninwo ni andu ni Ngai ni ndetekira no Ngai okorwo ni ukwenda haro ene thi na mbere nyira kuiga mbere riu we niwe ngo yakwa riu ni andu acio othe mokaga wona maikia mugwe ukagutha ruthingo mauga ati ni mbeca ndirenda ukahura ruthingo ndathi ya nginya makambuni gwetha mbeca cingiteithia andu andutu ukonaga marua ni mandikitwo ni andu kwira ati ndugateithie mwanake ucio bia ni cia campaign na kambuni yo kayona gicagini na kuhana makahe mbeca koguo migwi yothe miuru yari no ruru muingi muno yokaga ikagutha ihiga ikagwa thi na nie ngarugama na kwa twathia kundu kuruta ndutu twagora nginya ngari citu maguru mothe ni marute tugathi wakora cicio ngari ni hure tugathi kundu twina kamera ukaigua politician matumana andu magatunywo kamera tugaikio nginya borithi to ni turacambia maundu maingi muno mahanikaga no ni ndaugite okorwo ndutu ni ciugo tumathire ndetekira uria ciendete uria ndetagwo maritwa uria ndaikaraga nginya kiratu ndiekiraga okorwo nicio cigatuma Kamau maica make mathire ndetekirite
kuwa ndo ingi nginya arata makajia kunjurira tondu ndamendra athie kwao makahenia tugucamania makahoria thimu to matingenda guka moneke mena mono bicaini andu mena ndutu agathi makaugaga nginya ukaigua andu makiuga andu acio mena ndutu ni andu aguruki marathi makiunganagio makaparendwo maundu macio mothe ugathie no nĩ twahoire muno uyo nĩ challenge ĩrĩa yarĩ nene muno challenge ĩngĩ yarĩ ho nĩ atĩ kuma rĩrĩa kuma hĩrĩa twaheirwo wĩyathi gũtirĩ gwakorwo na policy kana mawatho ma kũruta ndutu koguo andũ matiũĩ ũhoro wa ndutu na ningĩ hĩndĩ kuma hĩndĩ ĩyo gũtirĩ mũndũ ũngĩathire thibitarĩ auge na ndutu athondekwo wonaga mwana nyarĩo nĩ nda nyarĩo nĩ mũtwe kana mũtumia nĩathiĩ kũheo mwana nena ndutu wona athiĩ aheo mwana acokaga muciĩ na ndutu koguo ndakoragwo na tondũ gũtirĩ ũndũ angĩathondekirwo no kuma hĩndĩ ĩyo nginya ũmũthĩ ũyũ ũngĩrora hĩndĩ ĩyo na rĩu maũndũ macenjetie maingĩ mũno thibitarĩ-inĩ thikũ ici nĩ kũrĩ ndawa cia ndutu. Ũngĩthiĩ thibitarĩ uge wĩna gũthondekwo ndutu nĩ ũgũthondekwo ũngĩthiĩ thukuru mwana wa thukuru ere mwarimũ no thukuru ciana ona ciathiaga cikaingatwo tondũ wathiaga wĩ mwana wĩna ndutu ũkona ndũngĩhota kũrĩkia thukuru rĩu twĩna policy ya kuonania uria uguo nuko ne ndutu okorwo nĩ mwarimu uguo nĩ gwĩka atĩa okorwo nĩ cibũ okorwo nĩ mũndũ nĩ mũrigitani maũndũ macio mothe rĩu meho na hihi gacokia ngatho no nyende kumenya uhoro wa rũgongo rwa bũrũri na ndũngĩmenya nĩ wandeithĩirie kana ndoete na gũkũ rũgongo rwa bũrũri na andũ acio marĩ ndutu no nĩ mehithaga andũ matihithaga mũrĩ mwathi kũu gũtirĩ kũndũ thĩinĩ wa Kenya itendathiĩ thĩinĩ wa Kenya gũtirĩ kaunti ona ĩmwe itendakinya na gũtirĩ ona na tiga Kenya Uganda na Tanzania tondu kuothe nĩ tuthiĩte kĩrĩa wĩkaga nĩ atĩ andũ mena ndutu matihithaga nĩ ũndũ wa kwenda mehithaga nĩ ũndũ wa gũthekererwo na gũcambio nĩ andũ arĩa angĩ no rĩu thukũ ici nĩ mathiaga makeyumĩria tondũ nĩ monaga atĩ mũndũ wĩna ndutu twaruta mũndũ ndutu tukamũhe okorwo nĩ kawĩra ga kũruta tukamwĩra okorwo nĩ kũhanda marigũ okorwo nĩ kũiga njũkĩ okorwo nĩ ngũkũ rĩu mathi makona atĩ ndutu ti ũndũ wa gũtũra naguo nĩ ũndũ ũngĩthira ũkwenda o mũndũ eyumĩrie no ta mawathe ũrĩa makorwo mahana ũngiumĩria mwana waku na mawathe maũndũ macio mothe mokaga ũgateithĩka no wakorwo ũikarĩte ta andũ arĩa angĩ na hihi rĩrĩa waiguire wega mũno thĩinĩ wa kũruta wĩra ũyũ wa ndutu tondũ twakorwo twathiĩ ũhoro wa moritũ nĩ rĩ waiguire nĩ wahingia nĩ wakenerera wĩra ũcio ndaiguire ndakenerera wĩra ũcio rĩrĩa former president Kibaki anjĩtire akihengerenwa nĩ ũndũ wa wĩra wakwa na hĩndĩ ĩyo noguo andũ matigire kwaria ũru wa ndutu andũ magĩtiga kũmena na okorwo nĩ MPs makenjia kuona wĩra ũyũ nĩ ta ũgĩkorwo president nĩ arawenda nĩ mwega nĩguo ndakenire mũno ndakenire rĩngĩ mũno rĩrĩa thirikari ĩno ĩho ĩratũheire mũthenya wa gũkũngũyagĩra mũthenya wa ndutu mweri 3 wa gatatũ o mwaka na gũtũhe policy document koguo icio thukuru iria ingĩ gwetwo ndĩ mũkenu mũno thĩinĩ wa campaign ino yothe na hihi nĩ ũkoretwo ũgĩteithĩka icio nĩ mbica imwe iria harĩa nĩkĩ gwathiaga na mbere hau no ũririkane ĩrĩa yarĩ birthday yakwa ĩyo ngwĩciria yarĩ mĩaka 5 mĩthiru nĩ birthday yaku mwĩna arata akwa yarĩ birthday yakwa na arata akwa nĩ ũrĩ family nĩ ndĩ family okay na tuma gĩkeno gĩaku kana hihi kiuria kĩrĩa ngũkoretwo ndakũria tũkĩrĩkĩrĩria hihi gĩkeno gĩaku rĩrĩa nĩ kana karĩkũ hihi karĩo mũno na nĩ kahonire ikeno ciakwa nĩ nyingĩ andũ manarĩo nĩ ndutu na makahona wa mbere ta rĩu nĩ onire tũgĩ celebrate mĩaka 10 nĩ ndarehete couples 10 ngaciĩkĩra mohiki ma andũ 10 hamwe nĩ ndakenire mũno tondũ ndonete andũ acio wonete tuoete kũrĩa Kandara nĩ andũ arĩa mathekagĩrĩrwo mũno makamenwo mũno no rĩrĩa marekire ũhiki na already nĩ tũmahete ng'ombe tukamahe ngũkũ makanjia biacara ciao makarehe andũ hamwe nĩ ndakenire mũno tondũ andũ acio to makoraga marĩ o mũtumia ona angĩ mationanĩte angĩ monanĩire tukimaruta ndutu macemanĩtie kũu kwa ndutu tukimaruta magĩthiĩ makĩendana o kũu ndutu-inĩ na marahikanirie na nĩ maragĩa twana koguo ũhoro ũcio nĩ ũngenagia mũno rĩrĩa ndĩrona atĩ mũndũ wathekagĩrĩrwo nĩ andũ mũndũ wamenatwo mũno nĩ andũ atuĩkĩte rĩu ona kanitha nĩarathiĩ akanjia kũrũĩra gĩtĩ kĩa Mothers Union kana gĩtĩ gĩa kama kana nĩarathiĩ akoya nduthi agathiĩ wĩra ũcio nĩ ũngenagia mũno rĩrĩa nguona thukuru ciana ciaretwo nĩ ndutu ciakoragwo ciĩna kũrĩa thutha biũ nĩ cira perform wega na nĩ cirathiĩ nginya secondary school ngakena mũno na rĩrĩa ngũthiĩ kũndũ ngatwara iratũ ta rĩu tũheana iratũ
na rĩu nginya ũmũthĩ tũhanĩte makĩria ya milioni 3 njerũ na ndona gwikinya mwaka ũyũ ũkĩte mweri December ũyũ ũkĩte 2018 ndĩrenda gũkorwo ndĩkĩtie kũheana iratũ milioni 10 kũrĩ ciana ciothe iria cithiaga magũrũ thĩinĩ wa Kenya tondũ ndikwenda kuona mwana ona ũmwe agĩthiĩ magũrũ ndathire magũrũ kana akĩrĩo nĩ ndutu nĩ ũndũ wa kwaga kĩratũ. Kĩhonia kĩa ndutu kũrĩ hĩndĩ bũrũri ũyũ ũgathira ndutu? Bũrũri ũyũ no ũthirire ndutu angĩkorwo andũ arĩa mena ndutu to makorwo marĩ na ũkĩa mũingĩ mũno tũngĩhota kũmarĩmĩra tũmonie ũrĩmi tumenye atĩ gũtirĩ mũndũ ũrakoma na ng'aragu gũtirĩ mũndũ ũtangĩhota kũgũra kĩraĩ gũtirĩ mũndũ ũtangĩhota kũgũra thabuni gũtirĩ mũndũ ũtangĩhota kũgũra ona mũbuto kana nguo cia gũkomera koguo tũgateithĩka mũno rĩrĩa andũ acio othe makaninwo nĩ ũkĩa koguo kũrĩ na andũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ no wonirie andũ ũhoro wa ũrĩmi nĩgetha makorwo matarĩ na ũkĩa. Na hihi kĩũria kĩrĩa ngũkũrĩtie nĩ ndarikana nĩ mũnyitanĩire na thirikari na ũndũ o wothe? Campaign ĩno kwanja rĩu harĩa kinyĩte nĩ ta ya thirikari ithuĩ tũkaga gũteithia thirikari wĩra-inĩ wayo tondũ kuma rĩrĩa twathire tũkĩgĩa na policy mĩaka ĩyo na mĩthiru tutaga wĩra hamwe na thirikari na nĩkĩo wonaga twathiĩ okorwo nĩ kũndũ twathiĩ kũruta ndutu tukona andũ na arigitani na arũgamĩrĩri a thirikari nĩgetha makamenya mathĩna marĩa marĩ kuo koguo rĩu ti ta tene ũrĩa twakoragwo tũrĩ ike rĩu ona ũngĩthiĩ thibitarĩ o yothe uge wĩna ndutu nĩ ũkwenda kũrutwo ndutu maũndũ mothe ma policy okorwo nĩ ũteithio wa ndawa cia kũhũra mĩciĩ iheanagwo nĩ thirikari koguo twĩ hamwe na thirikari mũno. Ugaga nĩ mũrathiĩ nginya bũrũri wa Tanzania ona kũu kũrĩ ona kũu kwĩna thĩna wa ndutu na Uganda na no tũrateithania hamwe na thirikari cia mabũrũri macio merĩ. Nĩ mũrĩ andũ a wendi mwega arĩa mokaga gũkorwo magĩteithania na inyuĩ? Tũkorwo na andũ aingĩ mũno twĩna andũ ta 30 andũ a wendi mwega tũtaga nao wĩra ona kĩrĩa nĩwonaga ona gũkũ kwanyu thĩinĩ wa Media Max nĩ mũtũrehagĩra andũ a wendi mwega na tũgĩthiĩ kũrwo nĩ mwĩra andũ kũrĩa tũrathiĩ tũkamakora kuo tũkaruta hamwe nao wĩra. Kĩroto gĩaku kĩgemainie na ndutu nĩ kĩrĩkũ? Niĩ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ ingĩenda kuona gũtarĩ na ndutu thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na rĩu kĩrĩa ndĩreka mwaka ũyũ ũkĩte ndĩrenda kũhingũra museum harĩa andũ marĩũkaga gũthoma ũhoro wa ndutu ũrĩa ciarĩaga andũ ndutu cihana atĩa na maũndũ macio mangĩ mothe koguo ndĩrenda kuona Kenya gũtarĩ mũndũ ona ũmwe ũratĩra thukuru kana karemwo nĩ gũthiĩ mũgũnda gwake kana karemwo nĩ gũikia kura nĩ ũndũ wa kũrĩo nĩ ndutu. Na ũrĩ weciria gũkorwo wĩ mũtongoria handũ kũrũgama hihi gĩturwa kĩa ũtongoria? Ti wĩciria tondũ niĩ ngĩrĩ mũtongoria kana ũhoro wa siasa kana siasa siasa ndĩndeciria tondũ korwo nĩ ndĩragĩcirĩtie rĩ mwaka ũyũ ũramenya nĩ wa ithurano na rĩu korwo ndĩrenda kũrũgama rĩ ingĩrũgamire mwaka ũyũ kana 2013 koguo niĩ ũhoro wa siasa niĩ ndiwendete tondũ siasa ĩrĩa nene nĩ ĩrĩa ngoragwo nayo ya kũhũrana na ndutu. Ndutu nĩyo siasa ĩrĩa nene mũno. Ndũkenda ona handũ hihi kũingĩra thirikari-inĩ nĩkĩ gĩtũmi umene siasa? Niĩ ndimenete siasa tondũ ndakwĩra ũrĩa ndutaga nĩ siasa already. Gũthiĩ kũndũ ũgathiĩ Turukana ũgathiĩ Marsabit ũgathiĩ Garissa kũndũ kũu kũrehe andũ hamwe yothe nĩ siasa koguo nĩ niĩ mwana siasa ũrĩa mũnene mũno thĩinĩ wa bũrũri tondũ andũ arĩa aingĩ tũkoragwo nao ona mararũgama angĩ marũgama matakũmenya nĩkĩ marenda gwĩkĩra andũ no niĩ already ndĩrekĩra andũ maũndũ marĩa wana siasa marathiĩ gwĩka koguo ti bata gũtinda ngĩthurwo rĩngĩ tondũ ũrĩa ndĩraruta rĩ nĩ njagĩrĩirwo no ũkorwo ngĩruta. Hihi kũrĩ andũ angĩ ũkoretwo wonetie wĩra ũcio arĩa mangĩkorwo magĩthiĩ na mbere na kũnyita hihi nĩ kũrĩ andũ angĩ ũbundithĩtie wĩra waku? Ũrĩa ingĩenda gũkwĩra nĩ atĩ tiga ũhoro wa ndutu rĩ twĩkaga maũndũ mangĩ maingĩ mũno. Wa mbere tarĩu twanyitanĩte na Media Max na nĩ tũraheire mĩeri 6 ĩrathirire nĩ tũraheire famĩlĩ 20,000 irio cia kũrĩa na irio icio rĩ tũramaheaga o famĩlĩ irio cia kũrĩa mweri mũgima na nĩ tũrathire makaũntĩ 20 no actually tũrateithirie famĩlĩ 40,000 tondũ tũrathiĩ kaũntĩ 20 na o kaũntĩ tũraheaga family 2,000 kwa na ng'aragu koguo tũheanaga irio nĩ twĩna nyamũ cia citagwo ambulance mashinani iria cioyaga andũ arĩa mena mawathe atumia arĩa maraheo ciana gũtwarwo thibitarĩ na kuo tũhete kaũntĩ ciothe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na maũndũ mangĩ maingĩ mũno twathiĩ twĩkaga hamwe na andũ a wendi mwega koguo nĩ ũrĩa kuga nĩ atĩ campaign ĩno ya ndutu ndingĩtũra ho na twĩna andũ aingĩ mũno wa wabici gwitũ marathomera ũhoro ũcio koguo nĩenda kuga atĩ mĩaka ĩno ĩngĩ ĩroka in fact ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩtiga wĩra mwaka ũyũ
March after miaka 10 no twekara thi na andu maranjira wambe guthia thi miaka ingiri kuri na miaka ingiri guthie neaniririe baton tondu naguo no nginya ugatigira andu na meke undu ndungitura handu hamwe miaka 10 12 angikorwo ugutura hau ne kugate then dura believe na ndora mwenao niguo Kamau ne twarageria mbeũ njithi muno kwina airetu mararuhurwo rithathi muno nginya mena mishinga kwina anake mena mishinga kwina andu me mucie hihi ungeriria mbeũ njithi tha icio ngimera atia itanathi hau reke ngwire undu umwe andu aya maroya mishinga aige nera maiginoirwo mari na ndutu acereo mari na mawathe acereo mari athini koguo andu atunge blame first tiacio mena mishinga ni andu aria mari ku hindio ni maraigire kuoya kairetu kau kahei kau magigateithia na ono muthio twarega guteithia kana kau twateithio muthi wathi wauga ati kwanyu gutire ndutu mwana ucio ria akahona ndutu agoka Nairobi na no koya mushinga arathe mwana waku tutie kubure magandu tugwika atia kihonia ni kiriku kihonia ni ati gutire hindi gukaga utharia angikorwo ithue twina indo tutingiteithia muthini utikaga utharia angikorwo ngana gundi guthira utikaga utharia angikorwo andu magutura mena mawathe utikaga utharia angikorwo andu magutura mena ukabira koguo andu aria tungi blame tutie ku blame anake na iretu ria maroya mishinga tu blame ithue twikuo tungota guteithia mwana ucio tumu empower one kawira kanini ahingure garage yake ahingure salon yake koguo salon yake umuthi uyu ni mushinga na hihi no nyende waririe mundu ungi tondu nawe ndwagiukire guteithio riria warugaga Kenyatta market cabaci ri ti mundu wokire agikuoya ni hakiri ciaku atumiririo kiona hani huo na wari na option ya kuoya mushinga etiguo na hihi ungeriria mundu ucio ngimwira atia urejuga ni ati like chances ciekuo na gutire wira mwega na gutire wira muru haria hothe uri urute wira ucio tutaka uruta ringi tondu nake Ngai athiaga akioyaga mundu kuringana na uria arathi akionaga wirutire ubona wandikwo handu tia kurutaga wira ugiciragia no tuike mwene kambuni iyo we tuwe mwene kambuni iyo ruta wira ukimenyaga ati uruta wira na hinya ukahota kuhingura kambuni yaku teo haria wandikwo ko ni kwendia cai ukendagia cai wi mukenu utagwiciria hena wira ungi waku wagu nuko toko hena ungi wagu nuko kiruta ri thiuruti ucio tia kuruta utarenda no korwo igucio ukenda kuruta wira wina gikeno na wina passion ya kuruta wira ucio na wirutire no korwo ukiruta ona ndora mwenao umendete tondu ndingikira makoragwo nakio ona guko na kuria kungi ni ukiruta wira he mundu na akiruta wira wake na ti presenter tawe onyenda gukuguithia thi na kende kundu angithie tondu energy ciake nyingi rahuthira na kwenda gukuguithia no angihuthira energy ciake na wira wake ni akauma hau tondu ni ona matatu ni ndwarithitie matatu ndi conductor na ndaugite ndi conductor gatorithia ginya matatu na ona hendio ndatwarithagia matatu ta ndereva mwega itena maundu maingi koguo reke turore muno uhoro wa ciana citu iria ciana cia thini muno tumarore tumenyere muno tutikaigino andu aria mena potentiality ya gukorwo makicause harm bũrũri ũyũ witũ ũmũthĩ okorwo nĩ gĩthurano gĩkĩrekwo nĩwona andũ aingĩ mũno marahũrwo matirĩ mbeca matirĩ kĩ tutige kũrora ũhoro wa ũtonga okorwo nĩ ithurano ciroka turore ũtongoria wa mũndũ tutige kũrora family tutige kũrora mũndũ ũcio na mbia cigana turore mũndũ ũcio kana no arute ciana citũ thĩna-inĩ acitware kuma point A to point B na tũkora mũndũ ũcio ndagatũrehere mbeca atũgũre agũre kura citũ ĩke turore ekire ciana citũ atĩa otherwise mwenda gũtũra mwĩ thĩna-inĩ ikia kura yaku kuria bia ciumite no waikia kura yaku kuria urecirie mundu ucio no guteithie ukoteithikite muno nie ni ndacokia ngatho muno bwana Stanley ni undu wa guka Ngai akorathime na iyo yuma ndereti njega muno na andu ni makorwo na ni wakigwa makihura thimu na ciuma nyingi muno iria tungikorirwo tukioya ni kuhe andu mwihoko nigetha nao magokiraga Ngai akorathime na agikumenyerere matuku maku mothe nawe mwiroreri wa Kameme nawe Ngai akorathime ni undu wa kunyitanira na ithuĩ tabarĩra yarĩ kĩratha rĩrĩ yuma ikereka rĩa Kurung'a igiri haria twiheaga mwihoko ni ngatho muno na ngakihoka ati tutikoragwo tukiruta wira wa kirai ati ni ukoragwo ukigunika o muthenya na ni ngatho ni gutwiraga hindi yothe urathi na mbere na kwirorera ati ni urathoma o kaundu na ni ikereka ringi no reke twambe tumenye thiini wa thuguri thoko citu ngurani uria kurathi na mbere nigetha ukimenye twaru turimite kana indo icio wina cio renda gukorwo githi kwendia ukwendia ku tucoke na unduire witu na nigetha mutonyi oke athie na mbere na gucokia haria mbugi yatereire muriha ndugathi haraya.